Chomeka jana. Tika. Ndiki kirago shirire. Sini kikupikia pancakes jana. Madika idrahi. Shari laka. Aboti ke idrahi. Ufatie kuunga, ufatie kujira sodi. Uri gukora na riri mutwara out. Nikudara out. Mutwara out. Not aboti ke. Nidrahi na problem mira. Nike kiradhire na your card. I went shopping. Arafu gezi kore. It was very embarrassing. Tikakomaka. Nike kiuru kaitare na besha. Besha. Kaituraha. Ndikira besha atia. Icio nĩ maũndũ technical issues cia bengi no gathimwo kandi yaku icokerera. Koguo mũthĩ nĩ gũkorwo sawa. Na tũtigĩra kũgũra selfie kwanza. Ndaracĩirio ngĩgera. Tingĩkĩaria ndetirio akaunti. Aja ona makuka gũkorwo mokire ndetirio akaunti. Ndĩna nĩguo ile akaunti hata wewe makiundwara wewe gũciara mũndũ makindwara makiuga atĩrĩrĩ ikire gĩtwaro bengi ngĩrwo atĩ gĩkĩrwo fix ndĩrionaga milioni ĩmwe ndenda kwĩra atĩrĩrĩ gwĩtĩkĩka na ũrege milioni 40 na icio ndũgakĩarie kuri maundu mekikaga ukuga ngai ona ngai acerete gwaku na maguru nireke ngwire ucio ndiramonire ndirauga mwathani kuria waruta uri ndukinjethera moke magwakwa nao ndenda kwira ati njohire tondu ndironete iyo ndikuga bandu bakinya muciari akona mwana tegũikara ndakwira riria arokire ngai arokire andaira tumana. Tulisema we set aside a trust for me. Family trust. No, at least a bank account for me. Bank account siako shikirishia. Leo tomo wakati get approval like to use your credit card. No, you don't need my approval. No, I need my own credit card. Si lazima nikuwe natumia yako. Nipatie alafu I promise I'll respect that rule. How about that? Na si ultimatum nakupatia. Ajira no. Mwathani, ni mũtũrĩre wakwa nĩ wakinya mwisho.
ndorete nyararetwo nĩ andũ a itũra na kinya andũ aitũ. Monaga ndĩ mũndũ wa tũhũ. Mwana ũcio mawĩko marĩa njĩkĩire ma ndĩrerirwo mamu nĩ ithaa rĩaku rĩa kũhurũka na nĩ mandĩrona nĩ tondũ mũrũme rĩ oka taũni rĩ no nginya ateng'ere gũkũ ndetagĩrwo tarĩu nginya ona shopping ĩrĩa ĩrĩ nyũmba ĩno ona ndiũĩ rĩrĩa ĩkarĩka kana ũcio atũmirwo nĩ Ngai ikumbe rĩa Bible yugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩa Ngai akagarũrania maũndũ maku kabana tarĩ kũrota niĩ ndakĩrwo tarĩ kũrota atĩ ndirĩ na ũhoro na agĩũka ũguo rĩ arete indo icio ciothe rĩ okire akĩnengera gacakuma ka mbeca nĩgetha mauge mathondekere atĩ bedroom yakwa njakwĩra mũkondoro wĩigana ũguo nĩ doctor nĩ harĩ mũkondoro ĩho ĩretwo ndagĩtarĩ kagũre na rĩu ũtũraga ugaga atĩ Ngai aceragĩra andũ githĩ rĩu tiwe ũcio ndĩrona ndĩrakwĩraga thimũ ĩno ti njega. I need a new phone. Sure. I need a new phone. These phones hazitoi picha mzuri. Akisieka. Anyway. Ndĩrona quality ya very soon. Nĩguo twara nduka ĩrĩa hana tawe. No kandi hau ũthondekere kandi. Gaka gacuĩrĩ ona korwo gegũthondekwo. Akũnjige kandi nĩ gũthondeka. Ciothe maũndũ mo ngũthondeka thondeke kandi na ngũtware out. Pepe. Kora gĩcenjirie mũndũ ũrĩa kwenjaga. Nĩkĩ? Ai, itarĩ nũratheca hanini. I used to love the other one. Nona harĩa wathiaga. Harĩa across the street hapo ndio ilikuwa afadhali. Ndokigia nenda ngimasaje tu. At least niona to prefer men barbers actually omejaga wega. The other ladies across the street mutia kwenjaga wega. Ndio wiru anyway. Ti wiru nĩkĩo ũrauga nĩ wiru. It's not jealousy. No kuna thank you muno. I'm very happy like you gave me a chance to be with you and I also gave you a chance. You know it's also a favor like to be with me. Nikienda make a surprise to Zanzibar. Ana ndokia juri. Zanzibar. Umesema Zanzibar? Serious? Tunaenda lini babe? Kama ke. Mutumia wakwa nĩ orire. Atũraga anjĩraga ti ndĩ mũndũrũme ta arũme arĩa angĩ. Niĩ ndiũĩ kũhang'a. Hego ndĩrutanĩririe. Mwathani nĩũĩ nĩ ngeragia. Kenny mawanjĩrire kũrĩa ũkoragwo nĩ mũrata wa gũteithirie ũkiumĩra na ũkĩgĩa indo no niĩ mũrata matũreranĩirio nawe tũgatũrania nawe ndũraga ngũthaithaga ũnyonie ũrĩa ingĩkinya hane tawe no nĩma tuonaga njagĩrĩire gũkorwo ndĩ ta hau rĩ ndeciragia a friend in need is a friend indeed. But kumbe I was very wrong. Ndũngĩonio njĩra ũcoke wonie mũrata guo kwanza ũrĩa mũreranĩirio nake. Bwana request ya mtu. Just one request. Look at. No. Request ya. Kwani tunasota? Okay. Nona karumukari. Karumukau ahora ndakwirire kawa beti yako. Nasiendangi ndithiaga ho. Gatuma gwire ugu. Nona mutumia wako. Nifatie gutuna ndona. Karumukau kana document shot. Shafata. Very confidential. Document issues fati gukara throughout na hatifte kuhinkuru. Karumukau gwire no kena
backup plan in case things go I'm your backup. okay. No, come. Please. The serious Any issue, babe. See, I've always respected boundaries. Is it? We keep boundaries and it's okay. Uri ciana ciakwa cingĩkaigua atĩ nĩ muoyo nderutire rĩ, nĩ ũndũ wa thĩna rĩ, cigũtũra cinyagarĩte na cimenete. Muoyo na mbeca rĩ, nĩkĩ gĩa bata? Na ti kaba ngĩtũre ndĩ mũthĩni no ciana ciakwa cinyonage. Na nĩ njũĩ thĩna ndũrĩ mĩri. Ke ndũre ndĩ mũthĩni no ndũre ndĩ muoyo nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. So goye ni this ni kyotari Kim. Basi utekiri gari ni ici nyumba ni icio migunda ni eyo. Yani bro, yani oraro na gari ithato yani 3 cars na venye ni mmekula unajua mmekula shida kimkiwa wadogo man. All thanks to me by the way. So mimi nilikuwa nakwambia nitakueleza tiriri. You believe me, you trust me man. Although tunasemanga put no trust in a man, lakini mazee nayo wagironi trust. Sasa hizi wana venye una roll akamile through the right time. Tarura ile kila man there for 50,000. Sasa hata si mimi mwenyewe sivange man. Guy katugi atiriri. Ndio ito brotherhood. Ni dzetigira haha ndima Niki. ni normally na tutire haga gari kiria haha uguo Haha ni ora tigara nake nandi gukoroneka gwese. Asha ni ndiendaga haha uguo. Ai. Awatwaraga ku. Ni ndwaraga uptown. Area no ni tumaga njigwe njikarire haha ona tanoka runguriga gwa ngai rungukate Ukuigwaga guoya muthenya eti uguo no the kind of people passing the kind of ni turanyita kinya riu magakuona makona to maufora ici Asha ni hinya andu ni mahonokire ona tiga ni hanini ri nayo ndio kadura we borake. The most important thing is everything that we do should always remain underwater, yani ikange tu chini ya maji. Naigwa Jomaze ukiwa ni set mimi sijui ndakufanya nini man. Digehota. But anyway, mimi ndira trust mono because it's been 2 years now. We've been working this journey together. Sasa hii ni mwaka 3 nenda kuisha. Hii ni mwaka 3 nenda kuisha. Waji mwaka 3 maana hata uje nipiga bro. Na gari na kaetarora kinya ndira igwa yako hukia eba kile gari ya errands tukuendea grocery ate ona no ore and my house help hajajua ku drive vizuri bado kwa lami, otherwise speed ile gari napendanga that one yenye iko kaosh ile iko pale gai my house gari tena na ino ende ginyara atakwa manyone gitware no town koreda kai moda gati gari no ile ni nene na tena gari are ile ni nene wa ona my husband endaga ngitwara muno mtwendage no ndio me love bright colors so the red one hiyo red ndio yangu then hiyo yenye inakaa metallic black ndio yake. You mean mko na gari mbili pale kwa kaosh na sasa hii nyingine unasema ati ni nini? Hey, si watu wamebarikiwa. Nimekio tare roka kujerera mushima this week Tunaoru makole to de busy no ni nani agadio dagi si arito mweri uriku ona no ginya hange ndiwe bado ginya munya katita de utarora kwa kumuna gari ithato ni ona maithikiri tithatu icio no cia ndakuonia actually ira ndio ira shipirwo in the road test no nyumba ndege ikara na rukungu aiwe marati mera na kai ne ko ndu mari bahati mai kana ne dake na ma kuigwa ginya atita matune ya house garore adimene ni uririkanaga patire twaitwo nawe be na story nyingi no story nyingi the story nyingi cia andu riu ikwaje kurebe maundu mangi ma issues mangi okay which they are true no digera matweke ma
Unaona, I don't want people to use it against you. Unaona? So suspicious. Baada bakiuria unaona taifu sio akuriu. Huyo wife wako ona kitu kana kureka amenye anything about you. Ndagemenya. Ndagemenya ndio nakogeika. Any secret about you mazee. Man, unajua huyo akaweza sema, unajua wanawake wajui kuweka siri, unaona? Wacha wewe akikulizanga tu kama tunaenda place na wewe kufanya anything, mwambie tu you're going for a business trip. Ndio muiraga. Mwamenyanire atana yuabe. Guy, nurikanaga party ria ndakwitida invite to. Ni Shiro. Ria ya kwali mwari wa kaigana. Wa gatatu. Wakana, you can't remember. Na nikakuuliza uko wapi twende because I was so scared kwenda. So I went to that party. Hiyo party kila mtu alikuwa like it was a high-end party. What? Runi jikaretio haure no Shiro was invited by the boyfriend. Giona mudu ageithia. Like hi, geribu is it me? Na ulikuwa umeenda peke yako? No, tulikuwa tumeenda na Shiro. Me had that wheeled. Na Shiro alikuwa na boyfriend yake? Nilikuwa that wheeler. Sasa hizi nazitanga baraka za kuwa that wheeler. So from there, sasa gekirathi muona mudu kuma hau. You mean wathie party? Wona mudu mwendana. Twendanire uguo. Ama mlikuwa mnajuana? Hatukuwa tunajuana. Na ulijuaje ako serious? Wewe unaonaje kama mtu hayuko serious? Mimi sijui yake. Unajua mimi hata sijai kuwa na boyfriend. For sure. So as you know, every year tuko na project. Na this to na part 4 ya project ila kama hapo. Na boss aliniambia for this project to be successful, I read only 4 youths. As you well know, youths make go ni desperate material na mawe nago. So ungithio umatouch umahe mundu igana either maigana ayudhiana, that project will be complete. Ayudhiana na sio wengi, si ndio? Ya hata abadha na kusoka maguru huko mpole sema mpaka niko na sandals. Gionaga ground. Yes, gionaga huko gunyeka hena adu gionaga plot huko udogeaga hata heri tuhamisha watu. I like that spirit. Wacha nifanye aje? Let me go. Went after youths one. Najua hiyo hatuwezi maliza 2 hours kwa kupata. By Johnny you should have nini? Ndio project part 4 ikuwe complete, ndio. Nayo. Yeah. Then the reward is there. Of course. The reward is there. How do come immediately? We got the reward is there. The reward is there. Si wote niende. Sawa. Tuone? Wacha niende tu mguu. Haya. Ni sawa basi. Yeah. And you have a very beautiful house by the way. How much is it? 27. Relation to 27 na mimi naishi ya 300 dem. Sasa tutashikiana. I appreciate. Asante. Kubwa. Wanna request you? Just one request. Okay. No. Request you. Kwani tunasota? Okay. Mwana karumukari. Karumuka ahora ndakueleza kaura beti. Nasiendangi kidira hapo. Kibu ya tumaguri. Kama ndio ya unapata ile ile. Karumuka kana bakiisha. Shia papa. Very confidential. Don't teach fatika throughout na hatiko hiko. Kamuka wewe mo kila iada kila gold. Tunapaka plan in case things go here. We are backup. No come. Please. The sickness will Slowly should be. See, I've always respected boundaries. We keep boundaries and it's okay. That's John, nikiweka hau. I was just admiring the room. Naona wao. Sijafungua, uliniambia nisiingie. Dina Igora. Aki sijafungua. Nikiweka. I was just admiring the wealth, your wealth, our wealth.
ndinahingura ndio wajire ndikahingure rĩu roka ũngũthũkire no unaona sijafungua rura ngũthũkira nuona ndihingurite no I promise you something. I'm for real. Sorry. Sasa unanigũthũkira No good. Okay, maundu macio meke mathire utiago no ndukanaie gucokera uguo rĩngĩ. You know, I was very shocked. Makire ma dive. Kile ni ngwendete uyu uguo ndio Tukanishautagire. Unajua mimi ni baby girl bado. Baby girl la sauti yangu. Nakumbuka mimi ni last born kwetu. And you're my last born. I know I'm your first born. You're my first born. Wow. So, put you something. Sana. Ndio ndio vitu. Ni kazi ya nyumba. Ni wana wa Mungu. Ni mbogo. Unga right now nasikia ni kama nataka nap. Mbogo. Masaji. Wewe kwa ugwe. Nile kaidi tukakutembea. Wewe na nyumba. Ni goria. Serious? Na kufanya all the house chores? Mimi nataka tupata modelu uhorerete relaxete ujetereye. I am very happy. Thank you. Karibu. Mom is calling. Mom. Hey bro. Wikirete muno. Ni wakira muno. Ni sawa? Refiti. Kata roki atu duwari ya hilo ugu. Dokeri ukufanya medo wa story ya mukao ya malindi. Ati no uguete na ngari. Imagine mom. No na bere, ndiga kwirira thie driving. Niwe muwe kama gwikogwe. Ni kwira kinya tiriri. Akuru mamu gakari ona kono kawa ngura kasi kando. Obora kena maguru mana. Na we promise ni go driving. I will. Kede direda okuwa gole murde da wende kuwa ge. Wana da benje tumaji gutundire diari. Ni kwirira. Asha ni gukurehera driving mom. Hauna kuwe na mushire etha haria iri accessible ukoro na umira mawira maku gathi driving hatiri thina. Tunaongereria soon as next week is okay. Uko smart. Ati wewe haendio ni kile size yako. Mama sinajua size yako. Na pia yeye anajua size yako. Ndio kanyanga kwetu. Akakirika kama mume Pati mikarogo. Njoke kula hivi. Asa pati mikarogo. Hati watu walitene. Tena watu walitene mama. Naishi deda wikira gyoku uri smart yo. Ni mudu mwegani wonete yo. Na ndeke ngire mwana kĩucio. Akibana kamuraika. Igitio. Igitio. Muthenya wa ruracio uria agutamburire muthenya ucio. Mwana kũcio aririe. Ona ngimucokeria ati. Kwanza tiwe guo ni kwanza uria agutĩĩte ri. Ucio naguo nĩ ũndũ ũngĩ. Kindu angenagiria nakio ri ni kuhe gitio na ati ndakenderia by the way, how is mom? Kamurigo na hana kariboti watumirwo. Na ndejero kathirire tigo ũguo.
ni ndarorire thimu yakwa uguo ngiona maritwa ngikimumenya Nathaniel Kimani ndiri 50 Hakuginya uhore thimu the wrong number. ti uguo thimu yakwa etire akinyia 10,000 Sasa ndenda mukao ucio mani nutwaragia nake ati mukao ucio ri ikiriria mukao ucio ri reke tuugure ithuĩ ene tu make 5 star mi ndarora ũguo rĩ value nyamũ icio nĩ 4 star bado ndũrakinya 5 koguo rĩ atige gwĩtia 255M ciume kũ ĩyo nĩ 4 star eherie 55 million ici atigwo na 200M icio tũkũruta 50 icio cia igũrũ rĩ tũpromote wemo twĩke 5 star athie nake rĩrĩa mendangĩraga deal ĩyo any beach hotel eti kugaina go ni gucokia mbeca icio asa thikiriria kokoti uguo tukicombine effort rute ciaku kindu 200 na rute ciakwa 200 million tukigo tweragirwo Dubai ni kwa agree tu I don't know kwandikanira taicirio horo ucio no vani tiga kuthi happy muno uguo aigua ramateka kumateka Lakini ugithi na ngari reke njuge ningenete nengiuma urathimu na riu ni tondu horo ucio rona ndarakara ri ndenda atiriri mbeca ici ngũgũtũmĩra rĩ nĩ ngũgũtũmĩra cia matumizi baadaye ici ndĩrenda wambe ũthi wethe kĩrĩa wendaga nakinya spoiling kana nireke ngwĩre na tondũ nĩ mboete rĩ money transfer nĩ gwĩtĩka limit nĩ ngũtũmĩra cire 135 itakuwa sawa 135k is it okay nigetha ndige tondu ndiku access card thaa ici rĩ ndĩcitũtigire nyũmba rĩ mwethe ndina ngari ĩngĩ nĩ ĩkoragwo na the other cards 135 ĩni nĩkĩ rĩu ndĩreciria rĩu njĩkĩre limit ya mbeca iria batiĩ gũtũmĩra cents icio rĩ nothi icio cia mũgũnda nĩ tũgwĩka atĩ na ndũkamwĩre nĩ ndĩragũra tondũ nĩ egũtuongerera bei tondũ bei thĩ ndaiguĩte akiuga we arĩ na gathĩna na kanitha nĩ gagwĩkĩria kĩndũ mũrathire mweri 23 sawa ingĩkinya mũciĩ tene let's say rũciũ kĩroko nĩyo possible icio 135 thiĩ wĩkie ũrĩa wendaga arathimũ makai tikire na mũndũ ũngĩ wa gũspoil ngiuga atĩ na mwarĩ wa nyũkwa rĩ Wairimũ ũramwĩrire atĩ nĩ kũrĩ tũbeca ũkũmũtũmĩra Wairimũ ndĩmũbangĩte bata ndagacitũmĩre ũru ndĩrenda henio nĩ andũ acio angĩ ndakahenio nĩ airĩtu angĩ tũmwana tũngĩ nĩ mwana wa mũndũ ena mbeca makambia gwĩka atĩ Wairimũ ndĩmũbangĩte rĩu rĩ niĩ ndacokia ngatho na nĩngenda gũke kanjerere no ndĩrakĩrĩire kambe gakũhoe rũtha no nyende gũke tũikaikare na gatigagĩe stress nĩ ciakinya ona ndũmĩte kanitha ici ndiakuona ici I'm happy no ndĩna too much time na rĩu ndĩrenda gũ travel kidogo nĩreke ngwĩre nima nĩngenete biũ and I'm very happy that you're happy. Your happiness is my happiness. Thank you. You're welcome, Mom. Nakanyumba kau gaku nĩ kega mũno njũĩ. Thank you, Mom. Wĩmũrathime no kũgeria nĩ Ngai. And by the way,
Thank you for representing. Muthenya wothe ni mwekire wega muno. Mami nekire wega ni gukua. Na my husband alifurahi sana. You know your mom has been my friend kwa ihinda inene muno. Koguo mundu amenya murata wake hindi ya gikeno ya thina niguo koguo ndingĩagire gũka kaya andũ acio nĩ mokire ona aciari rĩ nĩndĩ mũno makenie tũtiakũretire ndawa nĩguo mama koragwo rĩ very keen on details. At least nĩ akenire mũno. Na hena gacai mũkũharagĩrio kĩndorekaga kaririti ila tome thank you. Ucio nĩwe wĩtagwo Ngai atiriri kagũre Ngai ũtirĩ hoya wanahoya rĩgathiĩ dustbin Ngai mwathani ũguo nĩguo gũkũ kũhana ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ kũigua ndĩraiguaga ũrĩa kũbana na ndĩrakĩũria kũmĩtiko kũririkanwo na nĩ andũ anini nĩ indi marambia maica ũguo gĩgĩthiathia na mbere atĩrĩrĩ mwanake ta ũcio atuĩkĩte nĩ kũgĩa mbeca ta ici kĩndũ no kwĩrutanĩria no ona aciari ao ndĩonire me moru ti ahũthũ kĩhumo no kĩega iria ciokire kũu nonire ngari rĩa kwĩteithia rĩ nonire ngari ĩno yana kamũmithio yahanaga ta ĩkũhingũrwo haha iria hingũkaga igũrũ ikehingũra Joy aranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũrũme rĩ nĩwe wagũrĩire ithe mũthuri wa Joy akĩgũrĩra ithe ngari ĩyo ta present kana ati ari bahati tena kuulia ati no reke ngwire mwana ni rathimere ni wega tondu riri ona muciari ri no ari agiroho no murathimio na kile ya rutiki mwe kurehera rehesai kimwe ni ndamureheire nginya mũirĩtu wa wĩra kwanza ndakanoge arĩ nginya na mũirĩtu wa wĩra na ndarĩ nginya na akĩgĩa mwana yani kwega hana atĩ eti kweli no mũhoreire tũrega mũno ndũririkana mũirĩtu wa thoko nĩwanyina nĩ mwega ndigũkũmenyete nĩ ndaririkana iria mawĩtwo yaine karibuni gatubia asitu kanini kega no mekĩra cinnamon ndamekĩra nĩtũmagĩra cinnamon my husband nĩagũraga nĩendete shine wakorwo nĩ plain wewe ũmĩrĩrie gũtirĩ wĩra ũtarutagwo mwake nĩ naĩ mũtigo kĩnjĩtie kangĩ nĩ mũingĩ kairĩtu gaka nĩ njũĩ no gakũrutĩre wĩra nona kũrĩa nyina arĩ mũiguthaguthi noguo kairĩtu gaka nyonaga karĩ nĩ kahandũ akĩri mũno nyina nĩarĩ mĩtũkĩ nĩ mwĩtũmi nĩ mwĩrutĩri ena mĩtũkĩ mũno bora ũkaige wĩra gati ona kagenagia tondũ gatirĩ icera ningĩ nĩ gũkũnja nawe maitũ rĩ ũkĩmenyerere mwanake ũcio biũ mama nĩmenyereire mũno atĩrĩrĩ nĩ kamũrigo nĩ karakinyire thank you mũno nĩ karibu nĩ karaiganire kana ndeke tuge ti koru but no ndĩracokirie ngatho no ũkĩrũgamĩte na niĩ no mũhaka ndũgame nawe mama ndangĩriganĩrwo nĩwe kũrĩa mũrutĩte nĩkuo kũraihu ona gaka rĩ akĩrĩgũra nguo karatũmanirwo ndĩrauga atĩrĩrĩ ona nĩ gũkĩa gũgĩkĩrwo ihinda rĩa mũndũ thank you na Ngai akwaramie mwana nĩ dhahabu atĩrĩrĩ kairĩtu ka nyambura wa Rucia rĩ ĩwe ũtahikire karĩa gakũrũ ndũrĩ ũraigua nĩ kanekĩrwo harambĩ ndũĩ mũrimũ rĩ gũka ũninaga kĩndũ gĩothe kũndũ kũu atĩtwo gũtirĩ kĩndũ mwake waitu mwacerire nĩtũcerire karibuni sana asante mũigua mũiganĩire thank you you're comfortable tukenete
Na nyimure omera. Ndito lyo gai. Agito tena urune kora urete. Oko no liwa. Kaya bere tuti ha. Aya. Joy. Yes. Kutumia hani. Okay. Kiko hali ile kuka. Ebe jigo le. Jamaa dike. Yes. Na mkinywa kasai. Dagi. Okay. Mwana ke munini. Uko ni buka yeka. Tesi ni takai. Yara dime. He. Tikun. Yara dime. Nande onade kuisi ndo na mwili tu ya Mungu aligira. Shajati. Sister yake ni Elifitari na ninafuatana kamili. Sister your husband? Yes. No trade with Elifitari. Kanya mutege tonto witha mimi mingi bili. Ni hadi vitu. In 20 minutes ago ninafuatana kamili. O negative, very rare. Yeah. Tukihariye tubani. Sawa sawa. Nyona ndizona maundu maingi ma kwihariria. Twatrathi na ngari ri. Is sister your husband? Yes, my sister in love. Yeah. Kana makithi twere mwiritu agiturutire indoe tutikake muikari tutikamuhe muno muri mundu ihodi Alafu uthiacha na kumbura ndiro nataka kuikura. Haina shida, no tumudropatri tena. No tumani. Okay. You're okay. Uri ari ndukimwira turutire indo cio ndo na guku. Ann. Upaki hizo vitu kwa gari. Okay. Zenye tulikuwa tumewekea hapo ile cia mugoda. Sawa? Sawa. Akina Doma. Asha, Doma ni mamura arehete. Indo icio ingi cia kiria. The cucumbers na wajiru dake. Cauliflower. Dukamake. At least ni ukali aka ndoto hizo. Tututhi. Aya tuko nje. Okay. Ana santi. Pole sana. Pole na hata damu ikatai. Ole ule. Asa. Tutawe tukakirora thina ucio. Togo humokete. Karibuni. Asante. Kagore. Aiya kata kuona naga. No ni gutira kwira kida gutwaraga nguo bare tumatumo kwa fundi ya fundi ngioka na kamwate andu makiri Ni ndakorokera tene muno. Andu nike huri Njugire ndigukugurira thimu na ningi ona ngiuma ri ndekora ni ndiganirwo ni thimu. Ndiragikenete muno ira nginya ni kundwara kundwara ndikiriuka twambe tugicoke. Aca tukwaririo haha niguo ugithii utware nguo na ni njoke na mucii. Sawa. Ngakihariria ndu ni undu wa maundu ma ruciu. Nireke ngwire hau auga muno ati ni uhoro wa kundwara. I don't take it for granted. Na tamurata ri reke ngwire uira wa mami atiriri mutiri undu mwega ta kuona murata
mwihokeku kweli mwihokeku na mundu mukumaniria ngoro koguo ri ukamenyaga wi murata wakwa riu kuria turutanite ri tatira twana tuli tunini maithe magakwa ni magakira muno niwa na handi na ndikara turugame ha ino tutonga thonge haria ri turi gacire mungu muno akikwira atiri na mana mawiyo ri wa ni kuria ngai athikite riu wakĩigua ni ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ watura na ngai ndagakwaga nĩma rĩu rĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ndirauga ndũnarakara aca niĩ ndirakarĩte ona ngai akwendaga tũcemanie o haha rĩu rĩ kuri ngũkwĩraga maũndũ mega na moru magĩũka rĩ ngai ndetũhithaga ndundu nĩguo ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega mahinda mothe kũrĩ kwega ta ira kũrĩ gĩkeno ta kĩa ira kana kũrĩ thĩna no ira rĩ ndirĩ nĩ atĩ ũkũnyita no mũrata wakwa ihinda inene na no mũhaka ngwĩraga mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa mwĩraga maũndũ mega na maũndũ moru nĩguo maũndũ marĩ mega na marĩ moru nĩguo ngai nĩ atũmenyithagia nĩma na njĩra nguhĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ nyũmba ĩno rĩ nĩ ndiũĩ wega gwĩkatĩa no harĩ ũndũ nyonaga ũrĩa wakĩriga mũno rĩtwa ũrĩa rĩu ndũĩ no ũrore wone ndanakorwo kũndũ kũngĩ ndanaruta wĩra ũngĩ kũndũ kũngĩ yũĩ wa kũrangĩra no ũrĩa nyonaga gũkũ rĩ hai ndiũĩ rĩu nyenga kũhana atĩa maikaraga atĩa no ndikaraga nao mũno maita maingĩ koragwo riko ndamasabu ngacoka riko andũ rĩ matindĩrĩra hau ndirĩ ndaigua mahĩtanĩtie na madam ondirĩ ndĩrakũhĩtania aca ndĩranyiti kũhĩtania ũguo no nĩ harĩ kaũndũ ndiũĩ nĩ atĩ ingĩgũtarĩria no ndiũĩ wani rĩmwe nĩ ndigagwo no amenya ndũngĩkĩũrĩrĩria mũno aca na ndũngĩũrĩrĩria ũrĩria ndũngĩũrĩrĩria ngũkwĩraga atĩrĩrĩ kũrĩ kaũndũ ndĩronire karatanathiĩ wega mũno no ngũrigagwo na ngũkwambĩrĩria atĩa no mũhaka ingĩakwĩra hĩndĩ ĩyo tũrĩ kũu kwa Joy rĩ o tũikarĩte o hau rĩ mũthuri wa Joy nĩ araingĩrire mwaririkana aratũgeithia na gĩtĩo atũgeithio na gĩtĩo rĩ na nĩ mũthuri mwega no akĩrora ũrĩa aigĩte kairĩtu kau rĩ maũndũ ti moru mũndũ nginya kwandĩkĩra mũndũ mail na ndarĩ na mwana no na kũrĩ o ũguo rĩ kũrĩ kaũndũ ndĩronire karamakia we nĩ kũrĩ ũndũ ũronire kũrĩ kaũndũ ndĩronire harĩ mũthuri ũcio na karanjĩkĩra ihoru kaũndũ gatararĩ kega actually ona nĩko ũndũ ũcio nĩguo gũtũmĩte ngũrokere kĩroko kaũndũ kau nĩ karanjĩkĩrire kĩmako mũno na ndĩronagwo nawe ta ũronaga kũrĩ ũndũ ũronire mwanake ũcio ũtanathiĩ wega ti kaũndũ kahũthũ mwanake ũcio karĩ arokire ararũgama aratũgeithia na ararĩ o mũkenu nĩguo niĩ nĩguo ingiuga niĩ rĩ nĩ aratũgeithirie na ararĩ mũkenu no niĩ ndĩreciragia ũrĩa ndĩronire nawe nĩ ũronire niĩ kũrĩ ũndũ ndĩronire harĩwe ũramakia mũno na hena kanyũmba kangĩ kahingagwo gwĩ kanyũmba kahingagwo nĩ mũthuri kanyũmba kahingagwo kwĩ rumu ĩho nginya mũtumia ndarekagwo aingĩre nĩkĩo ũrenda kuuga mũthuri akaingĩra akauma agatiga hinga na mũtumia ndangĩingĩra ethirwo ndakaige kũingĩra ona rita rĩmwe tondũ rĩu ũrĩ wa gũthambia kũndũ kũu nyũmba ĩyo rĩ ndũthiaga kũu ndũthiambagia ona ningĩ andĩkwo ndaheirwo mũkana ũkanaingĩra ndikanakuhĩrĩrie ona tiga kũingĩra ũkuhĩrĩria gũkũ kũngĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio no hau ndingĩkuhĩrĩria ndakwĩra nĩndakwĩra haha nĩndakwĩra nĩ hakũrĩ maũndũ ndĩronyonaga marĩ na kĩhiga harĩ andũ aya niĩ ona ndiagĩciragia nĩ indo makĩigaga kũu ta store no rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩrahithwo na hinya atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra atĩ karumu kau kahingĩtwo na tũguri
Na kufuri fio. Na shavi. Shafi. Na gutumuru bote kuingira. Ahiga akuwa shafi agathi nacio. Rekaiguire. Uria ngoragwo ngiona. Uhoro ucio riu ni ndanjiria kuona ni uhoro wa Nga muthuri ni arehita muno. Kana arehitira mutumia. Na riu nyumba iyo ri nduraigwa ona makiaria makiuga kana mutumia agikwira undu hihi mutumia ukaga ni ikarite wega muno ni iganire. Uhoro akanyumba kau ona ndakagwetaga ona ngimuria urakirio hau uguo ukagwetete uguo ukiritie na ugatuma ukure uma ati ucokagio riko ihenya kwa uhoro ucio ndi kumuria uguo acoka riko uguo na maithori kiria ndironire riu gukunyita atia turutini atia gukwira ni ndironire kiongo giake kiigana ndwiti ni taki kiigana ta kiongo kinene kiongo gi cenjio rimwe ndinona mundu ringi ndironire kiongo kihana ni ndikanguga ni ndurume kani ndui kinyamu kihana ta manyamu maya tuonaga TV-inĩ mekiritwo ta ma ndiũĩ nguga nĩ ta Halloween kana nĩ maũndũ kĩndũ scary urauga atia ona ndirahota gũtarĩria na rĩko nĩ ndĩranyitĩte thimũ ũguo hote kũmũhũra kana ndiũĩ nĩ atia mbica we ndũnona mbica ĩyo mwanake ndirakĩrori ũguo na ndiramũgeithia maita merĩ matatũ rĩ na tũrakĩaria ndirakĩmwĩra ũrĩa no tũkĩrĩire rĩ maũndũ ma kĩroho nĩ marĩ thirimu nĩ marĩ hitho-inĩ mũno ũndũ ndĩronire thĩinĩ wa roho ndĩronire maitho ndiũĩ nĩ maitho makwa na ndĩramaka na nĩ ndĩronire nĩ ona nĩ ndamaka no niĩ ndinona kĩongo gĩake rĩngĩ ndĩronire kĩongo gĩake kĩnene gĩacenjia kĩnyamũ very scary kĩnene ta ndũrũme manyamũ hana ta ma hũthĩre kiugo kĩu na ndiũ ta ma ũceitani ta hĩa gũkũ ta ũgũkinya kũuma ndĩrakwĩra ũndũ ũcio nĩ ndĩrawonire ira kaingĩ na nginya ũtukũ ndionete toro mbica ĩyo ndiumĩte maitho-inĩ na mbica ĩyo ithumbũrĩte ũtukũ nginya ndauga ndĩtũ ici nĩ ngũkũhe kĩroko na ndiũ gũcinyita atĩa mũkani ndirĩ na ũiru ona ha no ndĩu nĩ ngũkũhĩte mũno nginya ndauga rĩu nĩguo ndĩrakũmũrĩria abotigĩre nĩguo ndĩrakũria ngai akũmũrĩria kuma hau nĩ tondũ wona ndirakuona rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩ mũkami wĩna ma ũrĩa ũraria ũhoro wa ndĩrakwĩra kagũrĩ nginya thaa icio ũcio ndĩ na guoya naguo ona ndikomete ũtukũ mũthia ona ndikomete ndirĩ na ũiru na rĩu ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩrĩrĩ mũkami ũira waku umaga amba ũgakinya o Gĩthumo ũkauma amba ũgakinya o kũrĩa atĩ wĩira waku kanitha ũrĩa mwathani ekĩte no ngoro ĩno yaku ndona ĩhana gakuo gaka kairũ egũcithagia maũndũ-inĩ mega na moru tũtinda ũkĩmbende kagũrĩ Ngai egũcithagia maũndũ-inĩ mega na moru na rĩko wetĩkĩra tũgũthikĩrĩria korwo nĩ mwana wa ũndũ ũyũ tũũhĩte wacera waku ahika ndokire na ngĩkũnyita mbaru na mwana ũcio nake ndakĩgũrĩtwo kũma niĩ ũrĩa wĩigua thiĩte Ngai ugirie atĩ nĩ ndĩronire angĩkorwo ũndũ ũcio angĩkorwo gũtiarĩ ũndũ ta ũcio rĩ ndũngĩanjĩria no gwaku ũndũ ũcio nĩ ũrahanĩkire no reke ngwĩre na nĩ ndĩrawonire na maitho ma kĩroho na maya no reke ngwĩre ma kĩroho na maya na tondũ ma kĩroho ndingĩkĩona rĩu ona wanjĩra ũrĩa ũronire ndingĩmenya kana nĩ maherire niĩ ngũkwĩra kiugo kĩmwe ngũkwĩra kiugo kĩrĩkũ nĩ ndakena nĩ gũkũmenya atĩ hĩndĩ ciothe tũtũraga wega tũtũraga nawe ũguo no gwĩtio wĩtioga ũrĩa ũrĩ mũrata wakwa no thengiũ nĩ gũkĩndokĩra mũrata mwega Mambo poa sana. Nzuri. Asante. You want the shoe? Thank you. Unakaa poa. Asante. Ngoria atiriri kiuria kingi niko na maswali mingi wena ciuria nyingi WhatsApp rĩu mwisho twaririe githi ndioka guko gatinda guko ukiganwo kiumaga njogicoka no tutiaragia kaingĩ aya uliza hii nyumba iko sawa. Are you asking like kama nyumba iko sawa kana unataka nyumba ino iko sawa hii yeah no
Sasa mambo poa sana. Nzuri. Asante. You want the shoe? Thank you. Unakaa poa. Asante. Manega yoki. Na ndio mwana taoni. Ndiete una mushie. Na nire. Ganete. Ona hiyo kahiyo kitu ndade smart yo. Ndathi Nairobi. Gweka acha leo. Omothe ndirara mai-ini. Kaireke kwina kio. Mombasa. Wow. Ko itare ndathi ndirara ku umuthi. Ni uririkana wotho ni ndakwete njirigita guthie sometimes back. Uthoni ungi wa ndari Kiambu ndakwenda wa my friends wari na ndungu uri wari na ndungu na makari manene uthoni ucio ndwari muke urauga atia aciari acio urauga matigire mbeca cihana atia mwire tukugura milioni 20 kare ndu wa itheru kai kuri kuone ko horo twa citura riothe ni mareke ngwire angikorwo ni my friend Ngai aramwikire wega uguo kuria atiriri uria kana ukaria gatengira guri kagaga kuingirwo niki. It has a lot of precious things inside it that are worth a lot. So it's fully secured, like tunashika maneno ya things of value. No, why should I enter? Nilambo nisiingie, like we put it locked for security purposes. So niondesha yako. Tunakwanga kwa safe, ndo anafungwanga na anafunga. Na kimundu kihoi Ngai wake rora kiugo uguo ri ni re uigwa meragwo tall dark and handsome no ajirie mwanake ni maguta atiriri ona ithe no tugekora ho riu kai muthi turaikuruka kianda nikuo twathi gucerekea ni tondu wake ni tondu hotani ucio utire Ngai ahe mundu mwega atiriri moni no ndiatidire kwira maundu maingi igwe wanjirire gwa kanda ni Kiambu ni Kiambu kai we kundu Kiambu we kuringana tall dark and handsome besha adone ingi tall dark and handsome Kiambu no korwo na mbica ya kanda wende kumiora no nyende kumuona kwitagwo riri itura riu Kiambu ha gwitanagio na riri ni karigani no na tunyamu tugitwarithagio ni andu tunyoni twe hotwarithagio ni andu gakwiru gakwiru no korwo na witagwo gakwiru no korwo na mbica ya kanda ni no kuita na mbica yake personal no Facebook ni ri ni regite kupost gwikira mbica yake ni regite kupost mbica yake keguo ni mbona unakaa nizi like what's up? Look up nini ni kutagira wewe yes na ni credit da gukora tukambuye okay turaragia nani muthenya ungi kani gaka he muthenya mamukite the day before dokire wewe unanieka in suspense hapana no gwachukite sister ya muthuri wako ni murwaru yeah tukimuka ngioka the following day yeah muthenya ucio ri kuringana uria nyaranjiraga ri ndiria aragwira ri kwaria na thimuri ndira kwa hithi mwa munekirire kahithi mwa yari ani ani wewe wanekirire muthuri wako ukayarira yeah ego giceka ukarimuka uri ani akigo kahikuka ngishira no ganiro huho maybe because the windows maybe agithie kuhinga kamurango kauri ani went to the room asha ni murango ni wahinguka okay ni murango ungiona murango muhingure ri itheti kuhinga uhingaga atigira tahigite murango nigo ngwiciria that's what murango ungihinguka ani agithie kuhinga ri ni ugithie kuhinga murango ndungiakona kira githini ani alichungulia aliingia ndani ya room hapana ani hakuingia ndani ukihinga murango ri hata ukoni umwe na nikio urenda kuona mundu wene you know just some excitement ino ni okada to my friend Monique, I know this guy. Monique, this guy, your friend is in danger. Nwarikana kurenda hikite nadaikaria kwa mieri ino nwarikana so nenda kwenda muginya ne gwikara kiko keu oh my god Monique, your friend is in danger. She's not safe. That is safe at all. Uti bubu bidashi maundu maria ndonire kuu icio ngari okuru
Toto ni shume nani. Toto la biti. Mimi ne moe. Mimi. Okay. Tiwo. Eu ndika mukujitikia. Nidenda wabe ujitikia. Okay. Aniogire. Kimuka kiwede. I'm delusional. I'm delusional. Like, are you watching so many movies? What is wrong? Natasha. You serious? Nidira kuyogia jitu. Nidira kuhe. You know that. Na ona ani ambirishwa ndi ndahana mundu kuta. Diria okire. Na uri hana thaici. Ena kuyo mwigeruga ona tiga ni bia. No wende guthii. Tiga ni thina wa mucii no wende guthii. So you're not joking right now, cause agikorwo ndurajitikia ani aranjira atiriri ani aranjira tokwarite akunjiraga tikuhinge tikuhinge thaici. No, wait. You mean nyoka in this house? Okay, so nijui onawe nduretikia ona nirira aranjira nija mutikirie no ani aranjira atiriri ono mothe tikuhinge. It's mehigure nikuhigure ndanahinga. Cheto. Okay, so whatever you do, first of all, give it to Rajitikia. Yeah, I do. Rajitikia ani. Okay, two things. Tuadhi korora, tuameagari, tumenye ani nivedhina. Nyoka in the same house we live in. I also don't want to need korora trero for the sake of my fear and your fear in our safety to read all the tuikaraga goko. Okay, tuadhi korora. We have two options. Tuona, tuamiona. We plan what to do next. Agikorwo ndiri how we know and is the problem. Ishotridera modo na gari okoro leto shule shikilie hau. Your friend is in total danger. Tondo neke biti. Netavi atire biti kale modo wako yo biti. Kale we biti. Biti. Guy, Betty. Kai wathiri atia. Ucio niwe waje kale ki Betty. Betty. Ucio niwe wale modo wako. Guy. Kiambero amego kone kwako. No, the house is not closed. The room is not locked. Kulingana vanyana mimi. This is the last thing nilikuwa nataka kusikia like. This is the last thing that I want to see. Okay. No, ikiko. Ngorga nyara kwirire. Nyahajirire ikiko. It's called their safes. Oh, they are safes. Their safe schools. God, give me salama. Siapa?